Icera-inĩ rĩake thukuru-inĩ wa mũthingi wa Joseph Kang'ethe mwena wa Dagoretti kaunti-inĩ ya Nairobi, minista wa gĩthomo George Magoha augĩte mĩhang'o ya gwĩta arutwo arĩa mararĩkirie kĩgeranio gĩa KCPE thukuru-inĩ itiganĩte cia secondary igakorwo ĩkĩambĩrĩria mweri tũrorete, kũrĩ arutwo aya makamenya thukuru iria metĩtwo tarĩki 15 mweri wa gatano na gũtirĩ mũrutwo ũgakorwo agĩtigwo thutha. Form 1 selection is going to commence soon and we shall announce to the public by about the 15th of June. And I want to further explain that there is no cause for alarm because we shall place every child 100% transition. Every child will go to the high school. Magoha augĩte mĩhang'o ya gũthura secondary iria arutwo magũthiĩ kaingĩ nĩ ĩkoragwo na mũthutũkanio na nĩguo kũrana mũtugo ũyũ, minista wa gĩthomo augĩte mwaka ũyũ egũkorwo ũmwe wa andũ arĩa maranyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩra o mũrutwo nĩ araheo kanya kũringana na maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩake. Right now my orders are that I make sure that those children who are very poor but are very intelligent, their chances at the Kenya high schools of this world, the alliances of this world, is guaranteed. And so I will be taking part in the selection myself. Na arutwo arĩa mararĩkirie kĩgeranio gĩa KCSE magakorwo makĩmenya university iria metĩtwo tarĩki 31 mweri wa mũgwanja, amu mĩhang'o ya kũgaya arutwo aya kũringana na kothi iria cirĩ university-inĩ nĩ yambĩrĩirie. Ĩndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ arutwo arĩa marenda gũcenjia kothi iria macagũrĩte marĩ thukuru nĩ makũheo kanya gaka mbere ya mĩhang'o ĩno ĩthirĩte. I have directed KUPS to open its system for the 2020 KCSE cohort to review and if they so wish make changes to the courses that they selected through their schools. Candidates who are not able to apply in school will use this opportunity to submit their choices. Oho arutwo nĩ matarĩtwo matigetigĩre gũcaria kanya ga gũthomera thukuru-inĩ cia kothi cia moko, amu thirikari ĩkoretwo ĩkĩrutanĩria gũciaka nĩguo o mũrutwo one kanya ga gũthiĩ mbere na mathomo. Go to a technical institution or a polytechnic where after 3 years you'll be earning a lot of money and looking at the so-called people who went to universities tarmacking for 10 years. So we must really have a change in mindset. And for the avoidance of doubt, once again, I've inspected some national polytechnics and they are better than universities. Mĩhang'o ya mathomo university-inĩ ĩrerĩkana ĩkambĩrĩria mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ, kũrĩ arutwo 143,140 arĩa mararĩ na grade ya C gũthiĩ igũrũ matanyĩtwo gwĩkinya, gũkũ acio angĩ magĩtanywo gũthiĩ thukuru-inĩ itiganĩte cia kothi cia moko. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.